Waki wa sesheni shia foridi kwa raramia thibitari ya Ol Moran kwe jamae na kuhiguruo kwa makiria ma kilomita magana matato shia farafara itora inerere ya Ol Moran ne mama kinyama ya thirikari kinyuketi ya itemine ya gutigirira ugitiri ni waga shiridio o ni thutha wa kubwo gwa kaunti-ini ya kirima hindi ya ngahiha ici ita njira ya kurehe motungata hakuhi na muingi na riu aikari makauga wonjoria ni wambiriirie gucokereria kuma thirikari yaitwo ni kwega reke tuge ni kwega biũ tondũ rĩu gũtirĩ na ũru ũcio ũrarĩ ho kahinda kangĩ Ol Moran ni kwega kĩbiacara ni kwega ona ũrĩa tũtukanaga kabira tofauti tofauti ni tũkenaga Tigani ate magitu ya tukarakarari. Nitukoragwo tukenete tondu twikabira nyingi guku. Kwe ndikurari kuru makiria. Ginya mabiacara ni marahingitwo. No thaici ona no ngai turagicokeria ngatho ni kwegega. Nitucokete mawirai-ini. Na no turakiona kwe na improvement ukiringithania na hau gabere. Makiria ma andu 15 aria ni hamwe na mafitha a ugitiri. Ni morirwo ni mioyo yao na kuona riu kuri na uhoreru ni undu wa kurehe mwihoko kuri aikari pale pengine akiaria hindi ya guthurima tabarira ici governor Ndiri Tumureithi augite mukenya o wothe ari na kihoto gia gutura haria angienda na yo thirikari iheane motungata na giki nikio gitumi gia gukorwo thirikari yake yambite hema mwena uyu wa Ol Moran is rising up. Ule ushirikiano wa thirikari nene Ol Moran. Taru nyumba ishi mro na thutha na ili ili kuri ya mbele. Turate idhania nene guku kisi ndogo. Kwa kanyuba ilia siyashi nito hidi ya gahi hairika. So, paraisi shio the muona huku tuwa thiururuka. Uthiugu kiona kuri ya tonyuri huu. Turathi tucithondekete ciothe okahinda inekau waki wa nyoba iria ciacinirwo gicagine gya kisidogo ni urathi na mbere guku aikari makihoya thirikari gukama hebe gucia kuhanda gwa kuhiriria hede ya buranene no mwaka tuge ni kwega na niguo gukiagira na nikio turakabara na nituuka thirikari yuke tukeithia twaya mahande ringi maheo fertilizer maheo mbegu niguo at least matigathame kundu guku Haha negeshagine gya kisidogo kuria nyumba karundo ciacinirwo hindi ya ngui ciiriga mwaka muthiru no riu mwihoko ni ati aikari ni mabitie gwaka weru nyumba ciao mena mwihoko wa gucokereria na mucii handu-ini ha Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Laikipia ritwa riakwa ni Paul Mwaniki